Itĩna rĩa kerĩ rĩa gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ ũmũthĩ, mũigana wa mĩĩrĩ ĩrĩa yonekete ũgĩkinyĩria 150 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtano gũthikũrio. Arĩa mahonoketio mũtitũ-inĩ ũcio makinyĩire 72 thutha wa atumia erĩ kũhonokio Wakana na gũteng'erio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Malindi kwamũkĩra ũrigiti. Our desk so far has received 594 inquiries or those who are looking for their loved ones. Na furaha pia naendelea kuwaombea ushindi tu. Nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma, mũtongoria wa kanitha wa New Jerusalem Eliud Wekesa ũrĩa wĩnanagia Yesu Atongaren nĩ ahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ ĩmwe nĩ igoti rĩa Busia rĩrĩa rĩgathana mũthenya wa gatano kana nĩ akarekererio na bodi kana ahingĩrwo thikũ ithatũ. Wekesa athirwo ekinyie rĩngĩ wabici-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Bungoma nĩguo athiĩ na mbere na kũhũngwo, ĩndĩ arorio ĩmwe kwa ĩmwe nginya igoti-inĩ rĩa Busia. Maabitha a DCI marenda Wekesa ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩheanagwo kanitha-inĩ wake ũgĩthiaga na mbere. Maabitha a DCI marekwa Wekesa nĩ arathomithania kĩrĩra kĩogomu kĩa ndini hamwe na gũtwarithia kanitha ũtarĩ mwandĩkithie. Thirikari nĩ yambĩrĩirie gũthuthuria morutani matiganĩte marĩa maraheanwo nĩ kanitha itiganĩte thutha wa andũ 150 gũkua mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola thutha wa gũkundio kĩrĩra kĩogomu nĩ mũhunjia wao mwĩkũĩrwo Paul Nthenge Mackenzie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.